mwiroreri wakwa atakirundu rugetagaja na ikura turaukirira na njira ya imwe kwa imwe ni twitaga live transmission kuma guku muci munene wa Kenya Nairobi, kuri mwena wa Facebook ni @muthingi_digital, kuri mwena wa YouTube ni @muthingi_tv. Jitekeria na twiko tukimulika maundu matiganite na makiria maria makihetwo wari gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi. Guku ni kwa Muthingi-TV na mahinda mothe ni nawe twacemania na ujitekerio kiwandu ati ni gukorwo ngiteka gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation nicio gatheti iria tukiri nacio muthenya wa umuthi. Off the hook uyu ni uria wakiri governor wa kuri mwena wa Migori uria wikaine ta Okoth Obado, na makiria ukirikana ati ni arikitie kurekererio na makiria cira wake ugakionekana to gukorwo ukieheranio naguo mundu uikaine ta Obado kwerekanite ati augumirie muigana wa makiria ma ciringi bilioni 1.9, almost 2 billion. In fact, hediria athiite mbere ya ruhonge rwa EACC ni aremetwo ni gwitariria na gukiuga kuria mbeca ciake ciumite kana utonga wake kuria umite, kuona ati ona account cia ciana ciake ni mucia account iria ciari na makiria mabilioni ma mbeca. Uhoro ungi mulikitwo warie na makiria ni uhoro wi kindu gitagwo finance bill. Abunge ni mathiite na mbere na kwaririria undu uyu wigi finance bill na wale ndware moikaine ta Gen Z mathiite na mbere na gutetia the finance bill kuria mwena wa Mombatha muthenya wa ira. Gatheti ya The Standard: UDA death, Ruto craft giant party ati muthia President William Ruto yonekanete gukorwo manyitanete na mundu wikaine ta Musalia Mudavadi na gukorwo makirika mari na itanya ria kumba kirito gukiuga ati ni kiama kero kia United Democratic Alliance na kiria kwirikanete ati megukihera ngionge na makiria macoke makihe a new beginning. Uhoro ungi wonekanete gukorwo heto wali no uhoro cio mundu wikaine ta Okoth Obado walks free for a song, MPs haggle over levies as IMF threat looms. Muthenya wa ira koroni na thikiririe ndereti iria turakiri nayo haha muthenya wa ira kuringana na ageni iria turakiri nao ari hamwe na mundu wikaine ta Moses Mwai. Ni turakorirwo tukiurania waya gukorwo ndereti ya watho wa kigena finance bill ere na guoko kuria kuramitindika. Riu ni kwirikanite ati nima kindu kiwikaine ta IMF na World Bank ni amwe andu aria tungikiuga ati maratindika uhoro uyu na njira ithiranite. No mbere daya realignment looms after Ruto and Mudavadi agree to form a new party. Thikiriria kiama kia United Democratic Alliance na kiria gitongoragio ni William Samoei Ruto na makiria kia KNC na kiria gitongoragio ni mundu wikaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi riu ni cikarite thina gukorwo rumakini na itanya ria gutigirira ati ni makorwo makiumba a national party na makiria iria mekumihe a new outfit. Na makiria muthenya wa ira mucemani kana ni kwari na mucemani uria uratafanitio gatagati ka atongoria kuma cia maici ari hamwe na makiria mucemani uria urakiri kuria thingiraine wa irigi, mucemani uria uranjiriirie o mathaini ma rucini na guthie gwa kahinda gatanyihiria mathaa maigana ona, kuona ati kuringana na andu aria marakorirwo magitariria na makiria gatheti-ini igakiuga ati riu kiama kiria gikumbwo thutha wa njatukano kana thutha wa gwatura kiama kia ANC na kiama kia UDA na gwitua kimwe ni kiama gitanyitwo kuheo ritwa rieru, a new slogan, logo oro hamwe na marangi meru. ANC and UDA ni kana mundu wikaine ta na mutongoria wa kiama giki kia Issa Timani no ria ni ANC party leader ne rugiri ati itanya ria gutigirira ati ANC na UDA ni cioka hamwe na gutigirira kana itanya inene no gutigirira ANC na UDA ni cioka hamwe na gutigirira ati ni makorwo makiumba kiama kimwe kinene kia kiuteti kiria kamaringie mwaka wa 2027. Kiuria ni riri, ithio turari uhoro wa finance bill no aya maraririria uhoro wa kumba gwa kiama kiria kamaringie mwaka wa 2027. Misplaced priorities andu angi magakiuga. Beside that, President William Ruto na mundu wikaine ta Musalia Mudavadi marakorirwo makiambiriria mucemanio mathaini ma thaa 2 cia rucini. Ni mucemanio uria urathire nginyanagia mathaa 7 na kuringana na andu aria marakiri mucemanio-ini uyu ni mathiite na mbere na kuga ati riri ni itanya rimwe ria President William Ruto ria gucokaniria bururi hamwe. Gukiri uguo andu angi aria marakiri ku ni hamwe na UDA chairperson Cecily Mbarile kana muikari gitikire muikari gitu wa kiama kia UDA Cecily Mbarile, mwandiki mukaru kiama-ini kia UDA Cleophas Malala, mutongoria wa ringi bunge-ini ya giburi Anthony Kimani wa Icung'wa gatakati ka atongoria aingi maya mokite riri. Munini wa president Rigathi wa Gachagua arari kuria kana ari kuria bũrũri wa South Africa na makiria igongona-ini ria kuhitithio kwa Cyril Ramaphosa no rirakorirwo agithurwo ata president Bush ni kirekaria keri guthi na mbere na gutongoria bũrũri wa South Africa. Gachagua makoretwo na makiria mari na ngucanio na arwata aria tungikiuga ni andu aria makuhiriirie President William Ruto kumanagia na kiria tungikiuga ati ni ngucanio cia kiama kia uteti ni amu mundu wikaine ta Gachagua na makiria andu ni makoretwo makimukirira makiuga ati aingirire gwata
ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza atari na kĩama angĩta gĩake riu kĩũria kĩa nĩkĩ kĩratũma Gachagua arie ndeto cia kĩama agokĩrĩrwo no ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa president na Mudavadi maria ndeto ici gũtirĩ mũndũ wa kũmokĩrĩra personality calls and ũhoro ũgaithi na mbere na gũtarĩrio gũkĩrĩkana atĩ ANC na makĩria kĩama kĩa ANC nĩ kĩama kĩmwe gĩikarĩte thĩ na kunanĩra njũng'wa na kuga atĩ itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩetha kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩkũmateithĩrĩria na makĩria kĩama kĩrĩa gĩkũmbwo na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩanyitithania bũrũri ona gũkĩrĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa UDA gĩokire kwĩrĩkanĩtie atĩ kĩama gĩkĩ a national party nĩ gũkiuga atĩ kĩarĩ kĩama gĩa kĩbũrũri no rĩkumanagia na thigithigi na ngucanio iria cionekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkorwo ikĩyumĩria kĩama-inĩ gĩkĩ rĩu rwĩmbo rũu nĩ ruonekanĩte gũthiĩ gũcenjetie maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo na ithurano iria ciũĩkaine ta grassroots election na makĩria iria ikoretwo igĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ cia kĩama kĩa UDA itemi-inĩ rĩa andũ kũmenya nũ gũkorwo ũgĩtongoria kĩama gĩkĩ naku maya mokĩte rĩrĩ ta gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi kuonekanĩte bara nditũ gatagatĩ ka James Gakuya na mũndũ ũĩkaine ta governor wa county ya Nairobi Arthur Johnson Sakaja itemi-inĩ rĩa kũmenya no ũkorwo ũrĩ chairperson wa kana mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA maya mokĩte o toguo ndagũtarĩria rĩrĩ Ruto na Mudavadi maikarĩte thĩ kunanĩra njũng'wa na kuga atĩ marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ momba kĩama kĩmwe kĩa ũteti page ya kanana ya ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Raila na Gachagua rĩu nĩ macemanĩtie face to face kana maitho kwa maitho na makĩria andũ aya nĩ andũ moĩkaine gũkorwo marĩ thũ nene cia kĩũteti na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ no kĩrĩ ũgũrũ nĩ maracemanirie mũthenya wa ira na nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga opposition leader na makĩria mũndũ ũĩkaine ta deputy president gũtũngana igongona-inĩ rĩu ndagũtarĩria rĩa mũndũ ũĩkaine ta Cyril Ramaphosa ũrĩa ũrakorirwo akĩhĩtithio kũrĩ mwena wa Pretoria itemi-inĩ rĩake gũkorwo akĩoya matamu ma wathani na gũthiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri ũcio ikereka-inĩ rĩa kerĩ Gachagua nĩ ũrĩa kana nĩ Gachagua ũragĩkuĩte ndũmĩrĩri ya president William Samoei Ruto na makĩria mũthenya wa ira no na gũkĩrĩ ũguo maya mokĩte rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Raila Odinga onekanĩte gũthiĩ na mbere na gwĩka campaign yake ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ auha andũ arĩa tũngiuga nĩ president agĩtarwo gĩkĩ kĩa Africa gũkorwo magakĩmũcagũra gũkorwo arĩ mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union mwaka tũrorete mweri-inĩ wa February na nĩ thutha wa kũhurũka wĩra kwa mũndũ ũĩkaine ta Musa Faki ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Chad maya magĩthiaga na mbere ciumia cigana na hĩtũku na ti ciumia hĩtũku no nĩ ta thikũ cigana na hĩtũku nĩ tuonire mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga athiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Malawi na athiĩte bũrũri-inĩ wa Malawi gũkorwo akĩrũgamĩrĩra president William Ruto igongona-inĩ rĩa mathiko na makĩria gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ thingira wa iregi president Ruto ro hamwe na bũrũri wa Kenya kumanagia na gũkua kwa mũndũ ũĩkaine ta vice president ũrĩa wakuĩrĩire ndege-inĩ wa bũrũri ũcio na ũrĩa ũĩkaine ta Chelim mũndũ ũĩkaine ta Raila Odinga rĩu nĩonekanĩte gũkorwo arĩ na ndũgũ ya hakuhĩ makĩria kuona atĩ rĩu ona ningĩ magongona-inĩ mamwe ma nja ya thirikari Raila Amolo Odinga no arakorwo ũgĩtũmwo no na gũkĩrĩ ũguo mũthenya wa ira nĩ aragĩkorirwo agĩkinyia ndũmĩrĩri ya gũkorwo agĩtũgĩria na njĩra nene mũndũ ũĩkaine ta Cyril Ramaphosa itemi-inĩ rĩake rĩa gũkorwo agĩthurwo ikereka rĩngĩ gũkorwo agĩtongoria bũrũri wa South Africa gũkĩrĩ ũguo Raila nĩ ũmwe wa andũ arĩa monekanĩte gũkorwo matekũiguana na Rigathi wa Gachagua na makĩria kĩũteti kana hakinya nĩ kĩũteti kumanagia na maũndũ matiganĩte kuona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua akorirwo kana makorirwo makĩingĩra matamu-inĩ ma wathani nĩ onekana gũkorwo arĩ na marũrũ na mathũgũta maingĩ akiuga atĩ ona ndangĩtĩkĩra mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga gũkorwo agĩkuhĩrĩria president William Ruto ona makĩria thingira-inĩ wa iregi rwĩmbo rũu nĩ rũcenjetie nĩ amu rĩu mũndũ gwĩtwo Raila Odinga aratabanĩrio kambĩini ciake nĩ thirikari aronekana gũkorwo arĩ wa hakuhĩ mũno na thirikari na makĩria ũngĩigua nĩ handũ arakinya gatũmwo nginyanagia nja bũrũri wa Kenya gũkorwo akĩrũgamĩrĩra president ũmane atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ thĩinĩ no na gũkĩrĩ ũguo macokereria gũkũ bũrũri-inĩ Raila nĩ mambĩkĩte kĩndũ gĩtagwo BBI na nĩ yandĩkithĩtie ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling na rĩu mũndũ gwĩtwo Gachagua makonekana gũkorwo ruta maraina rwĩmbo rũmwe na Raila nĩ amuona Gachagua bara iria koretwo agĩtũngio nĩ ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling Raila ndaugĩte augĩ kana nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ ndegũtigithĩria rĩrĩa augĩte atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtabania campaign cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ etha gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union na makĩria ithurano-inĩ cia mweri wa February mwaka ũkĩte wa 2025 akorwo akĩoerera itenya kana ithenya rĩa mũndũ ũĩkaine ta president wa Chad Musa Faki tũthiĩ na mbere tume riboti-inĩ rĩu nĩ atĩ
Riu ni kwirikanite ati ruhonge rwa IMF ro hamwe na World Bank ni honge imwe ciiri icungiririe budget ya mwaka wa 2024-2025 gukorwo edito na makiria kuria Kenya maya mokite thutha wa ngirimiti iria ciekariri kana ciakorirwo igikiranirwo na ni thutha wa thirikari na makiria mwaka wa 2021 kuga ati iri na itanya ria kuongerera ngombo iria IMF ikoretwo igituhe no na gukiri uguo mbere ya kwandikana ngirimiti ta ici ni makoragwo makiuria maciuria itiganite ari hamwe na mekuhota gukorwo makiriha ngombo ici atia na nikio riu wonaga thirikari ya Kenya hando na makiria thirikari ya President William Ruto ithiite na mbere na kuigirira a Kenya magoti niguo makorwo magikomba na makiria net ceiling ya bũrũri wa Kenya na yonekanite guthi na mbere na kuongerereka kuna ati twirĩtwo ati tutigikomba kana makiria ciringi bilioni 10 kana bilioni 10 no riu nituonekanite ta tuthiete mugaro noguo na makiria kuma hindi iria undu ucio wakorirwo kiongererwo niguo kiuga ati nikio thirikari ikoretwo ikiongerera maundu matiganite ni kumanagia na undu uyu riu IMF yonekanite gukorwo tario iratindika finance bill ya mwaka uyu wa 2024-2025 kiuria kinene kuona ati president neraugire ati tax hari indo itanyihire inyanya nirakorirwo ikiherio kumanagia na makiria kuri rakimurikitwo ari hamwe na kiria tungikiuga ati ni mathogora ma diaper mathogora ma mugate 2.5% ya ngari no ndoyo budget ni kiuria ni ati ru deficit eno igutwarwo ku waya andu angima akana thathauria maundu makiuteti makiuga ati ru besha ici igukorwo ikirongorerio kundu ta magutaini ni gukiuga ati maguta maya gukorwo ni mekuongerereka na kiria tungikiuga ati ni makiria ona mashiringi kenda na makiria ona kundu kungiro hamwe na economy maundu ta macio koguo gakirikana ati guoko guku kuronekana waya gukorwo ati tiguoko gwa kawaida kuri na kana budget ino ndiratinde ko ni guoko gwa kawaida kuri na guoko kana gioko kinene kiria tungikiuga ati ni fegi ya IMF maya magithiaga na mbere Francis Atwoli noria tungikiuga ati ni Central Organization of Trade Unions Court Secretary General Francis Atwoli nionekanite nake gukorwo gitetera thirikari riri Akenya mathiite na mbere na kwambururuka ririkana mundu wikaine ta Atwoli agitwo gituro-ini kiu gukorwo agitetera aruti a wira guku bũrũri-ini no kuringana na Atwoli agatariria kuga ati maundu maria mendekithitio ni thirikari ya President William Ruto ti maundu ma kuhatiriria moige na koguo akionekana gukorwo githi na mbere na gutetera thirikari akiuga ati magoti maria mambikirwo ti makuhihinya muingi na koguo akionekana taratogeria na njira nene kiria tungikiuga ati ni finance bill ya mwaka wa 2024-2025 umani ati mundu wi metha-ini ya irio as long as ena irio kanua umani ati ndungihota kwaria Nairobi traders say that they lost 2 billion in demos na ati onjoria aria tungiuga ati ni a Nairobi kana mucio munene wa Kenya Nairobi muthenya wa Monday ririkana ni kwari na mirurungano iria yatabanagirio mucio munene wa Kenya Nairobi ya kuregana na the finance bill kwirikanite ati makorirwo magitamuigana wa makiria ma ciringi bilioni 2 thoguri iria ikoragwo igitabanio o mucio munene wa Kenya Nairobi gukiri uguo ni matariria na ruo ruingi mundu ikeneta Frida Nduki agitnoria ukoragwo na kiria tungikiuga ati ni grocery in the city center akiuga ati macungiriire ni gukorwo makioha mirigo yao kuna ati matiamenyaga mirurungano ino uria iguthie mirurungano ino yatabanitio ni andu aria moikaine ta Gen Z andu aria tungikiuga ni mbeu njithi aria tungikiuga ati ni andu athomu ni andu mena ugigiriru muingi ni andu mena hakiri nyingi na nio matabanetie mirurungano ino ona magitabanagia mari na indo ithatu wa mbere mari na thimo wa keri mari na placards na wa gatatu mari na kanua karia mahuthagira ni amu gutire mahiga maikagia gutire kana gutire duka cia thukangirio gutire mundu wagwire ati ni ayuo kuona ati yari mirurungano ya thayu no gukirikana ati maabitha borithi magicokire kuhuthira hinya mukiruku na makiria gukorwo makieherania andu aya tucokererie riboti niyo ni ati riu andu aya mugite ati ni mateire muigana wa more than 2 billion kana makiria mashiringi bilioni 2 mirurungano-ini iyo page ya gatandatũ no igatariria birth of new Gen Z na rero maikoretwo gukufuri-ini Gen Z aya ni togo ndakonda gutaniria mwiroreri wakwa ni ati riu ni kuonekanite ta gukorwo na ituika ria muthemba na makiria kumanagia na maundu matiganite muthenya wa Monday ni kwari na mirurungano togo ndagutariria mbeu njithi ya makina nyimbo itiganite ari hamwe na rwimbo ruria ruikaine muno rwa ati must go o makiraganagia na kana makiraganaga na kiria tungikiuga ati the finance bill area maruga ni punitive ona thengia ya gukorwo magikio ngari-ini cia maabitha borithi ona riu ningi gutwarwo kuria thero matiatigire kuina nyimbo ici makiuga ati ona matiri na mahiga guti kururungana mekururunganite ati gwa gutigirira ati mathari indo cia muingi o meguthitio mirurungano ya thayu na koguo maabitha borithi nio marakorirwo makimaikĩria tear gas undu uria mugire ni mugaru na watho kwirikanite ati magana ma Akenya ni makorirwo makenyitwo no umani ati aingi ni marekereirio kuona ati ona aria tungikiuga ati kuri andu aria tungikiuga ati tario monekanite gukorwo magitongoria mirurungano ino
muthenya wa ira igoti riraugire kana wabici ya ODPP iraugire ati ndiri na wira muigano wa kuga ati andu aya hena mahitia mekite maya magithiaga na mbere andu aya moikaine ta Gen Z ni monekanite guthi na mbere na gukorwo magitetia uria thirikari ikoretwo igithi na mbere riri mundu wikaine ta Embakasi East Member of Parliament Babu Owino athite na mbere na kuga Gen Z revolution kana agagitaririo horo ya revolution ino kana giathi giki kero kia andu moikaine ta Gen Z akiuga ati nio magarurire thirikari ya bũrũri wa China, Russia, France oro hamwe na mabũrũri matiganite na kugarura thirikari ndirauga kugarura utongoria na makiria rungu rwa togo aya monekanite gukorwo na ruhonge itiganite gukiri uguo mwerekanite ati makoretwo na hashtag kuri ng'enda-ini cia ukinyaniria cia Occupy Parliament na magakiuga hashtag resist finance bill na makiriri ikoretwo igitrend muno kuri mena wa Twitter marauga matirenda finance bill eko amendment marauga marende teanirio na teanirio kaimana wakumakania ni ati na nguciro hondo uyu ni mwakitie thirikari ni amu gukorwo ni tene ni kwirikanite ati ni mangiramenya no urabanga maandamano maya na kwirikanite ati ona maandamano mageta maria matafanagio ni mundu ta Raila ni maandamano makorwo me sponsored no ri maya gutire mundu ra sponsor aya ni generation njeru na makiria aya ni andu mara mobilize kugerera kiria tungikiuga ati ni social media na makiria mutambo wa X uria tene woikaine ta Twitter Raila Odinga ni mwandu aria maronekanie gutugiria this young generation agakiuga ati kana kuringana na mutambo wake wa X arakiandika and I quote I'm a very proud father today Raila responded to a video clip of a young lady who took part in the protest, end of quote. Agakiuga hongera sana to the young lady. Ocio ni mundu gwitwo Raila na makiria mirurungano ikionekana rutereketie gukorwo ikioya mwerekera mwero Edwin Sifuna senator wa kuku muciĩ munene wa Kenya Nairobi agakionekana nake gukorwo agitogeria na njira nene agakiuga ati mwaga gukorwo mukiromboia andu aya maretwo Gen Z na makiria kiririkana kana ni mwega mwikare mukimenyaga ati gicunji kia makiria ma andu milioni 8 matia kurirwo makivote in the year 2022 kukiuga ati andu aya mangioya kura ni kuga ati no mainukie na njira nene atongoria ingi aria mari thirikari-ini maya mokite riri former held cabinet secretary Mutahi wa Kagwe akiaria ari mutambo-ini umwe wa radio wokinyaniria gukufurini wa Spice FM augire ati kiria kionirwo muthenya wa Tuesday it was historic na gakiuga ati nari korwo nikihingurire president maitho aikari akimenyaga ngatheti ino igatariria uhoro uyu wothe birth of a new revolt as Gen Z defend demos in the country muthenya wa muthe kurikanite ati mirurungano ino no iguthii na mbere githi na mbere na ngatheti ino ya The Standard niko rari na mirurungano oteno kuria muthenya kana muna wa Mombasa muthenya wa ira o mirurungano ya andu moikaine ta Gen Z magithi na mbere na gutetia kiria kiukaine ta finance bill na rugu kirikana ati mirurungano ino ndirikite guthira ona muthenya wa muthe ni gukorwo gitafanio ituri-ini itiganite na makiria guothe bururi-ini as long as makiuga ati no muhaka President William Ruto akorwo agithikiriria a Kenya mohoro ucio ni tugukorwo tukiurikiria na njira ithiranite no ndenda rugutiriha ngatheti ino ni murikite uhoro wigie riu kindu kiukaine ta finance bill riu ikire kuria mwena wa parliament na muthenya wa ira mundu wikaine ta Kimani wa Icung'wa na makiria tongoria kuma mwaho wa Kenya Kwanza ni mathiite na mbere na komitetera ririkano ucio no umwe wa mawira ma gutetera kindu giki kiukaine ta finance bill riri leader of minority Opiyo Wandayi arathire na mbere na kuga ati nema bill ino ona ndego ni gukorwo igicirio ona kana kwariririo yego ni gukorwo yeheretio nekeherio kaimana itana ritirihana ngatheti ino ya The Standard ina rugano rwe haha rwega muno iruria riugite ati Kenya mukenya wothe wina miaka 25 25 years and above riu ni gukorwo kana ni atanyitwo gukorwo akiruta besha iria iteritwo wona gukirikana ati ni cia kurugamira the new social health authority regardless of the employment status kwirikanite ati we wita mukenya o mundu wothe ukinyitie miaka 25 25 years and above ni ririhaga besha iria cigwitaririo na makiria cia ruhonge ruru rwa SHA na makiria riri bururi wonekanite guthi na mbere na kuregana na some of the bills taishi gukiri uguo kwirikanite ati gutiramakania kana we mwandike wira kana ndori mwandike wira gukirikana ati agikorwo ni ukinyetie miaka 25 na ndori na besha niguo kiuga ati andu anyu kenjuge andu anyu ndikuga family yaku no ni andu anyu ni matanyite gukorwo makihothithania besha ici na magakurihira na koguo niguo kiuga it is mandatory maya magithiaga na mbere mundu wothe hinyirirekete kwirikanite ati riu ucio ekurihirwo ni thirikari no utanarihirwo ni thirikari mutaratara ni uriku no muhaka thirikari ikorwo igithurima na njira ithiranite kumenya kana M-Pesa statement yaku ni ikoretwo ikiamukira besha kana
ni ukoretwo kana ni ukoretwo na any transaction in your bank account agiko uma ni ati uhinyerekete fiyo na dukoretwo rukiamukira mbeca ici no gukiuga ati kana mbeca mpesa ine yaku ni gukiuga ati o how to noho ugikorwo ru ukirihurwo ni thirikari no uma ni ati thirikari yaki ni handu ati ni rakurihira kiu ni kiuria kinene muno ngatheti ni ya The Daily Nation ria gutiri hanayo ni ati mundu ikene taru Okoth Obado ria wakiri governor wa kuria Migori ru nionekanite gukorwo tararekereirio ni igoti na ni thutha wake gukorwo ashirite gwa kahinda. Former Migori Governor Okoth Obado na makiriro yakoretwo na shira wa gukumia makiria ma shilingi bilioni 2 ni ararekereirio na ni thutha wake gukorwo makiandikanira ngirimiti na ruhonge rwa EACC guku bururi na kugati ni gukorwo akineana nyumba ciakiro hamwe na ngari iria tungikiuga ati ni ngari cia ciikene ta high end vehicles irikana mundu ta Obado kana mundu wikene ta Obado ari na shira muritu muno. Shira uyu wale wake hindi ria governor ni kwirikanite ati ni ugumilie makiria ma shilingi bilioni 2. In fact kwirikanite ati account ya ciana ciake ni ukoragwo na mabilioni ma mbeca na hindi ria oririo horo wigi utonga wake ni aremirwo ni gutari na hau niho kwirikanire ati mundu wikene ta Okoth Obado ni mwe wa andu aria gumirie na njira nene county no gukiri uguo ciro ni ukoretwo githi na mbere na riu ni nakorirwo kineana nyumba igire na nyumba imwe ni amugana wa shilingi milioni 84 million igi ni amugana wa milioni 57 guturuma 57.6 million iria iri kuri mwena wa Suna East. Oho ugo ndagutariria ni ati na governor ni aremirirwo gutariria uhoro wigi utonga wake na kuria rutete utonga wake na maya magithiaga na mbere gukirikana ati hindi ria akiri wathani ni kwari na mwaki uria wakorirwo ugituthuka wabici-ini cia county na mwaki hindi ria watuthukire ni gukiuga ati na wakorirwo ugicina evidence kana wira wothe na makiria uria tungikiuga ati ni wira wa uhoro uyu wigie gukumia maya kana thutha ucio niguo ru gwakirikanite ati wagiwa wira muigano niguo uracungireirie ciro uyu wake gukorwo ukininwo na makiria ukirikana ati kwirikanite ati mundu wikene ta Obado ni aheanaga fake contracts kana kandarathi takinyaneire na ithia aheana kandarathi ici agakiheana kuri andu o kana andu a family yake gukirikana ati koguo niguo mbeca cia ugumirio. In fact kwirikanite ati mbeca iria arakorirwo akirekererio nacio ni cia almost kana property ino raneanire ngari oro hamwe na nyumba ni cia muigana wa shilingi ta milioni 235 235 million ni gukiuga ati ona ikorwo gumetie bilioni 2 that is just a drop in the ocean. Twabe tuikirie oni hoto ko tuikinya na maria mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umothe rede twabe tuikirie tugicokereria tugatumurikere uhoro wigie maundu maya mothe na riu ningi tucoke turania atiriri Atiko 1 ya katiba ni yugite ati hinya wothe ukiri na moige na koguo nikio kuona moige ukirurungana ona thegi ya Mumbugi Geoffrey kuga ati ni gutwara dereti ya kuga ati mirurungano ni kwenda kana watho wa gutigirira ati mirurungano ni atuka tamed guko bururi no na gukiri ugu aiko hinya wothe ukiri na moige mirurungano ni ratafanio na makiria kutetia finance bill 2024-2025 ni gukinyanira twabe tuikirie nitwacokereria tugetikira guthira bitabo.